Kigwa maundu ha. Akihuro kiomuthe, kesho atarudi, atakuwa hapa mitamboni siku ya kesho. Riuri, henda tutu na thini wa gatheti ya The Standard. Oregiere tware ya mutongoria wa bururi Ruto. Gukora rigirete thini wa maundu maingi muno megie ngucanio cia migunda. Kumarira ni MP, gukoguo, gutuika minister, gutuika ginya mutongoria wa bururi ginya as latest makimia gituri. Na deteno kule mwena wa Barakoi ni ndeto etari njega ona hanini uri Barikoi kureto angata Barikoi ne kuratuikana mugodo cio reu ne makiria maeka 3,300 na magana 3 ni urakorwo ukigucanirio na ni kuri mio erorire ni gukoretwo na hobera na hakoretwo hena gucanio gatagate ka ndurire igire kureto kigucaniria mugodo uyu no atongoria akiuteti na atongoria aku ni marakoretwo maraugire ni muthenya ira na mucemania maraugire ndeto ene na koretwo ihakue kuri kirira no akamuire rekireire ri ruhonge rwingi migunda rwatuma maofitha na maratwarana na borithi mathiko ria makanjie gutinangia mugunda ni mugunda wina nginya taito ndido wina nginya taito kurigana ikaria kutonda ndikiroreire matukio macio one maroga mugunda ucio maheirwo as a community makiheo ni the late president Moi na aigene maroga ni kuma ciareirwo maroga ni kuma gikuriire ati matuye kundu kungi Moi kuu ni kuo mucie kwao na niki yake nene muno kuona atiru ni gukinyite handu mu Kenya bururi-ini wake arahamurithio cikaro-ini ciake tari nyamu na riria gwathire andu acio makirega mugunda wao ni kwagire na njikanirio nene muno gugikinya nginya ni gukogia na ututhukanio wa micinga maabitha bururi wa Kenya borithi na andu acio magikirwira kihoto kiao uko magikara mugunda-ini ucio na ni kuri mioyo yurite muno na makiria kira kiradurire muno wa hienyo ni kuona kana kanini ka miaka 8 kaire tugetwo Maureen ka miaka 8 mwana mahitia make tu no guciarwo itura-ini riria mahitia make no gwikora tu mu Kenya utari kundu kungi oi ku mahitia make no gukorwo tu kaire tu innocent gakorire aciari ake magikara mugunda ucio na ringi aciari ake no makorire aciari ao magikara o mugunda-ini ucio na undu uyu ni onania Kenya ni tutigitie maundu-ini maingi muno and especially maundu ma kumenya kihoto kia mundu ta mu Kenya ruhonge no borithi rubatie gukorwo rukimenyerera haki cia mundu borithi oigetwo hau nigetha utigirire ati mundu uyu ni akorwo geikara wega haki ciake itinakorwo ikiunwo ndarora andu aya ndarakorirwo ngithikirie muthuri morakorirwo kiuga ati ikorwo mutina tuikare guku tucokie kuria twari andu aya ngicoka thutha ngwicia ni ruciaro rumwe jiaro igire na hau thutha aciari ao mahetwo mugunda makiuga mahetwo mugunda ni uria wa mutongoria wa bururi mundu gwetwo Moi na bamwite kure mwena wa Kericho thutha wa migunda yao kure mwena wa Kericho kwegwatirwo ni athungu makeigatwo kou thutha ucio nigu macokire makitherwo mugunda magioka ku mwena wa Narok na kurari na mielio irathiaga na mbere ya gutigirira ati andu ene makorwo makeiguana no kuroka borithi na marakorwo mena ngucanio na guikaniria mielio and all that na kuratuika ni gukorwo kwina ndathukanirio ya micinga ndorora ndura ni atiriri andu magitarire marauga ati ciana ciao irahetagwo ta nyamu cia githaka tondu ngira andu aingi he mwanake wiho wa college arakorirwo kirathwo mugongo rithathi raumirira githuri kana akamia kenana kana horirwo rithathi ya mutwe kaire tukamia kenana hena anake angi aiganona na muthuri wa miaka 50 hena mwanake wa college uria ithe ni ari chifu retired wa gicigo na kiara horirwo rithathi ya mutwe he muthuri wa miaka 50 na kiara horirwo rithathi ya mutwe gutuika te rithathi ne ukinyira mundu mutwe ri ni kaundu calculated very calculated na ndoni mubunge ku agithie na akirehe thina muno na borithi iria cioragio titari undu munene ireka na ni ngurigwo niki Kenya tugitongoretio ni borithi citu twageire umundu tukawagira bato na kihoto ati mucingo ria ubatie kungitira niguo uranduta muoyo na rithathi iria ibatie ukorwo ikirora uria nguikara na ukarigu ni andu mareturira ni andu marerimira borithi aya no maremetwo guthie kuria ng'ombe ciagwo
Borithi no maremetwo guthie kuiga thayo mihaka-ini iria ya matura maria andu mokanagirira ni undu wa wici wa ng'ombe no riria gwatuika ati ni hari handu he gubatara guthi kunyararwo kihoto kia umundu nio maratongoria na ni amakorwo me mbere na wathikiriria rwano ru ni rucongi tondu maritwa maria mothe maragwetwo ndathukanio-ini no kana maritwa maria mothe maragwetwo kiundu-ini giki ni maritwa manene gukinya nginya ritwa ria president muikariri wa uria wikarire giti na niwe urugamirio gitiri thiini wa bururi uyu ni gukorwo akiingira thiini ni gwiciria ni tubati gukorwo tukita kamucemani na twiyurie ciuria ici iroranio tondu andu ni maroiga ni turamenya no now mari thutha wa ithue kwenda kuhamurithio thiini wa mugunda uyu na thutha mucemanio wa ira mundu gwitu mutongoria wa borithi na mutongoria wa thitango ni marakinyite kundu kuu na ndona munene ndaronire kana ndaraiguire wakorwo wa gwetwo ni ati atongoria aria othe mararugamirire kana mararugamiria maobitha aria marari kuu ni marahorirwo transfer manamba gutwarwo transfer ni kurutwo guku ugatwarwo kundu kuria kungi no ndu ku no kuhata giko cokie giko ni kuruta giko haria murango-ini watwana koneria ni kweria giko haria wakamwira thuthuretie giko kiu no kurehete kana giko giake beto gitware koneria kuhata nja kwina ruho no ngwiciria for once honge citu cia ugitiri bururi wa Kenya ni ifatie kuonania a level ya wigiriki eho itoi makahuthira njira iriku ni tondu umenye wahienyu the more a Kenya marathi na mbere na kuona maundu maya noguo marathi magiire mwihoko honge ciao na nikirona maundu mamwe andu makioya watho moko-ini mao tondu marathi magiire gitio na makaga mwihoko wa honge cia githirikari uri rathi na mbere ni toria ru urona andu ni mathire makinogio na ona kungiuka mumbunge ikare haha atire kwira uhoro wa kindu atire kwira uhoro wa kindu agitikio ndungitikio tondu ru andu aya mathiete magithitie muingi mwihoko na uyu niguo thina uri uragereria thirikari ya Kenya Kwanza ruo-ini thirikari ya Kenya Kwanza na ni matige abunge ya Kenya Kwanza ma minister ma PS ona mutongoria wa bururi ni matige marakara na mathuguta maingi mona matirendwo handu mona matiraiguo handu ateti mathie maingatwo handu ri mathingatwo mathiko-ini magirio kwaria ri ni matige kuona tari kunyararwo maranyararwo haha niho muingi ukinyite tondu ndigwicira ni ndaiguire muthuri umwe akiaria ku mugunda-ini ucio wa Barikoi aroria president akamuria atiriri tukuragwo uguturaga nginya ri ici mundu akihuthira kigo kiu no anyita mundu akihuthira kigo kiu ni kuga ararora kona atiriri agire honge cia githirikari kuma presidency nginya cifu wa hawitura agire andu acio the mwihoko othe kinikio aramoria atiriri mwagituragira ki yani akinyite level ya riri ndari undu ungiru no ririe ciuria ndari kana ngira orakorira kira mutongoria wa borithi wenda kunjoha unjohe no njohe ndi wiki reke ndi ario you see reke njari ciugo ciakwa na au no Mukenya kinyanite na thirikari iria athurire tondu no ni thirikari iria yaingirire na yaingirire na kiugo muthini ikihuthira kiugo kiu yaingirire na kiugo muthini ikirira muthini tocio riu uroragirwo ati we ni ugutura muoyo kihoto gyaku ni ndiroraga wega ni ngukurorera kihoto ni ngugwikira mbeca muhuko ni ukuona mawira ni nguguteithia uthie wega thirikari ino yatonyirio na kiugo muthini tondu na thirikari ino kiugo kiao ni muthini tondu itagwo hasla riu muthini uyu acokete akona atiriri na kai gwathire atia nie ni ndari ndorwo no ni ndiroragwo ni ndirahoro na irathi ni ndari ndorwo no ni ndirahamurithio na nikio kwenda kwira thirikari ya Kenya Kwanza angikorwo miaka tutigetie miaka iri riu na kanyamu kanini ni gufatara ni undu itaramenya ni uriku ugwikika wa hianyu na ihenya wa thirikari ino kuiguithia Mukenya ati ni yari na bata nake ni ndiraiguire giconoko kinene muno nyonete mumbunge agicokia na akorio kiuria Facebook comment gwicira roretio hihi be agikomentia atia uhoro wa ciana iria ciaku kana expose ya BBC rirekirwo ro wa ciana iria cioragirwo hindi ya mururungano mumbunge aracokiria roria kana ciana icio ciari ciake ndironire nikire kana ni ciana ciake aroririe kana ciana icio ciari ciake hau niho urona mathuguta ma muingi makiingiha na andu makaga bata na honge cia githirikari riu mumbunge tocio agithi mathiko-ini ero ndukwaria na aingatwo ri
angiuga nionerwo angiuga na heo gitio no ureciria muciari wa mundu waruzire mwana hindi ya maandamano ri onete comment teno ri angeigua atia hau niho andu makinyanetie na thirikari na ngwiciria President William Ruto ni ubati guikia maitho na kabere umenye uri ogwika miaka eno iri itigarite wonie mu Kenya ni wari na bata nake no aba magathetu waigua ati turi abange no, but no, atiriri. Dona gatheti ya tariri atiriri wega. Ate dawa cia rume cia kubanga uciari. Cienjera. Niko tenguru ya tenguru. Neheu. No, atiriri twakinyira hari. Twekolini atia. No, arume, we. Wazeya. Atere turabanga uciari niki ndio toyoria the by the way wapere ithu tutiritu ha twakinywa bitu yake yango giya maundu maya atere ate dawa za kupanga uzazi za wanaume vipo jikoni for what niki zetiga ithero karia mwisho ithu turabangirio niki inywe ne tugete ne turenda kana ni munywe ne mugete akire mwene roru ka inywe ne mugete ne murenda gubanga uciari ya kwandi ugete akwandi ugete ni na turakiri thondekero ciake ene mondo renda roru makero tikara ihaihe rotika ingeigehe andu maikana gukurugongo na guku kareni na kuria kungi na gukurunda na kuria kungi muigwa inywe mutirenda ri inywe tiachana na sisi Ithe turatwara ta junior. Ithe turanyitira ruriri. Ucoke ati twenda ati cia gubanga uciari. Na tungika tumahatha niguo wega. Taru ri we wagire mahatha. Yes. Na turenda ningi urehe mangita matatu uguo mwina moro wa Njiko. Murehe mangi uguo na gathuki. Na gathuki murehe mangi maita ta matatu. Ithuere ni tureka kubatiriri. Ura banga wega banga. Ni turekererio. Ni tondu riri apana. Tutikunywa hatutanywa. Neiroka ndawa cienjera. Neiroka hatutanywa. Mundu kwenda gubanga uciari twasema hatunywi, hatupangi katu. Aya. Tondu imagine watiru DJJ. Agiukati agiamba kugera chemist. Kana kafetine kana yake ukia macini wakora cimutaranda kao muthenya kana kera station tutanyitira macini haha wathiko acha nimeze pitu hapa nje kana tu yote atuko katonya ate atano kawira ate anyire pitu expired era mathokera na turonenda ate ra ala pitu chemistry gina gukundia na ndiguragwo muno ate arenderio ya tene ya miaka ire mehituku ati tukacetaga nginya aram tukona thanya ati mundu amerie tine gagubanga uci no he best yakwa yanywite pitu niki he best yakwa yanywite yake ekire oguo maana na muiritu maonekana muiritu ri mundu ngakimwe atiriri waruta kuyu na ndari tumithiire twega riu nake mauma rocini na muiritu ri muiritu atonyire chemist mwana keno gakio madawa maya acha na ni arabweterwo ni murata wake mundu ti mwega muiritu agitia pitu agitia pitu akimeringa mwire na tui nake oyo geciria gatawa gaka ri ni karegeta plep akugiriria ndwari nake muiritu acenduka uguo akiagitia kigana nake akiwa mune nake akimeria pitu ngihenda na tomai akwira atiri arumire ndathi kuigiri ndwe pitu irageri gwetha kindu kihana kia muiritu mwiri era na muiritu ekaga ndwe mwiri ni wa muiritu ndwe ni kuona itumbi ya mwana ke gathie atukuna tari itumbi gakora ni higo ikagaruke kagora kenyanjiro gendo ringi gathie gathie ndera kuona itumbi no waru kana ni kiwaru kana yari the waru amenetia wai ikuruka ningi kana bas ha gakora ni thungi wojoka tere gotikonya sati ngonywa ithe bana hatunywi twarai maburu ni mangi aya